tukaingira haria tugaga ni ihinda ria gutiri hariu njamba ya wira ni hindi twathi kwana ta turatiri hatwe na wakiri Irene Chege na nigetwe na mheshimiwa Kate wa ruguru kuma kuria Laikipia hihi wakiri otugithiaga niguo andu mamenye hera kirio turageria kuria mukauga ati gatiba ino ati tumike justice no turoria atiriri miaka 10 ya kinya tuge a national conversation tina sare ari kwari horo agite gia atumia turanie gatiba ino iratutwara atia utonga wa bururi ri cost ya gatiba ino ri ni tukumihota ni ite iriku tungiuga ni tukwenda ka tutikwenda hau ikara thi no ni twagirirwo twikare thi twiyuria ciuria ta icio no na kuri uguo ri tutikehure muno tondu gatiba ino ri ona tutikarite nayo miaka mingi na kuria tutigitie gwikuria ni kuraihu kogo no tuikare thi in fact twagirirwo tuikare thi twiyuria ciuria tari gitege for instance kia women rep nikirerwo kieherio no handu ha kweheria first tukeyuria ni twambararitie mutumia tukamukinyia haria twendaga akinye tukihitukia gatiba ino ni twikite maundu maria twendaga mekike tukihitukia gatiba ino na ngiko matiikikite ri ni ati ungi tungiongerera handu ha kuga turikanie na gatiba ino gatiba ni njega uria yahitu kugu we bitikitie ni njega ya senator no wonaga gitikiu tagiteithagia giteithagia atia gutire giteithagia gegateithia nake umuthi uyu ugiciria ito turoiga tuikare nyamu ino tumirute nguo tugeta na maroro no tau uria tiri gavana no akirutage wira division ya revenue arenda no ndararorwo ni mundu makinyitaga na senator riu nuona senator manyitana uhoro makare ne veti mekanaga veti uhoro githia na mbere tau ni turabatara county assemblies yes kugu atia tuikare na mathiri tuikare na thogora wa gatiba tondu ni njega uria tungiyuria ni atiri cost ciorauga ni nene ri angiko ni wage bill ranene ho ri tutikimika ikurukia na tukumikurukia atia tungia kuruta ruite ici turute gite kia nyina wa umuonaga mbeca mukono misara ya ino wastage ya resources iria koragwo thini wa ministries citu and other departments in this country waihura try na ya ukinegana ni ndwa mbeca cia NYS mbeca iria cio ndire a women dinanegana ni ndianegene kiuria tuorakia ni kurio ciaritwo try na ukiaria horo wa thitima ati token ciikiragwo kumbe ni cumekia wa gwikirira wekira ka ngiri gakona ndagika cigana na ikanyorwo I mean that is why twaririe horo wa institutions iria turi nacio thina wa wage bill timisara ya drama to represent thini wa bunge iria turi nacio cia bururi it is the institutions which are governing adwara mararuta wira na ku nikuo weakness iri na nikio waigwa dauga wega fio that the parliament iri mwa institution mena judiciary iria fati gukora ki interpret katiba niyo mafati gukora magitongoria haro ino ya 2/3 gender rule na niyo twara kindu gitagwo political goodwill todo hidare all the conversation ya rairo ya 2/3 gender bill thini wa bunge ya bururi leader of majority masharagio kaundu koria magutuiga pending tweterere nginyagia kiria gwatuika ntukugia na macokio kukienda ugani atiriri kaisari ni anegero kiria gigiake katiba mwatu hatukirie na growth ni mukiuga atimia 47 atimia 47 mu mahete function magathurwo but they do not have money to execute their mandate na nikio turauga very clearly tiga gutwirira ati ni ugupea constituencies ati no pay ward nigetha wongerere atimia mongerero mathi makarigwo misara makauta wira uriku mena kusiko bieza kuruta wira onako ni murorera muno maiko tukana tatura isolate uhoro wa mutumia ri tau nguroraga taru reke tu assume ward temo ya marumane gwaku anene na fio ni nene riu ri muruta ru gwitagwo muno he murata wakwa reke tu assume ni aikia kura koguo athura MCA athura MCA ri athura MP etiguo athura MP mutumia athura mama county athura senator na athura governor mundu umwe coka agithura president do tari replication ya maundu roles over represented tukuga ati tugike audit well ona kanigi tuge atirire kiturore gatiba eno ringi tuone niku taru kwina ministers makoragwo thina wa county na twina minister gukurugongo tondu kwina functions county government na kuri mwezi gukurugongo kwina board cia kwandikana county kwina ingi cia gukurugongo yes na mucoke muge gatiba eno tuthie na mbere na guikara nayo kutaririe waihura ngwire kaundu kama very important
ati thirikari ibangaga mbeca iria irogoteire yo nyenewe kwatukira kiare no thirikari cia matura nicio cikiirio murigora munene muno wa kurogota magoti na kuheana mbia na ni tondu ndi am a guardian wa devolution ono koti ni senator wa Laikipia tondu ni gweto county assembly na ga understand counties maheagwo mbeca kuringana na mbeca iria maciarithia kwatukira igoti-ini ni kuga ati thirikari imaheaga 15% ya mbeca iria ciothe marogota magoti thiini wa 47 counties nacio mbeca iria ingi igatigwo more than 50% igatigwo thiini wa national government ni kuga ati thirikari cia matura ingiaga gucogerwo uguo turacicogera na gucikira hinya irogote igoti ona thirikari nene treasury the trillions of money they are talking about gutikindu magikomena kio gya kubanga na ndio cio ni kuga ati riri kaiji karakara drive the biggest engine which is the national treasury it is the county government na ni kuga ati tungikuwa tutire na governor uria ugukorwo a vision carrier wa guthondekera andu mabarabara na thoko na mathukuru na polytechnics nigetha mbeca cioneke cia kurutithia igoti ona thirikari ne matina biashara and that is why you say ndungioya governor umwe arika president kanini ga county ucoke umwire umwehererie kindu itagwo county assembly why ndatukagia watho na mbeca ikayagwo thiini wa bunge nake governor ndangiruta wira county ta Laikipia ward 15 atari na kanjo kana cabinet yake ri gukorwo kimuteithia and that is why there is but ndenda gucukikiria kukiorwa wa duplication of roles negwetikira kuri na duplication of roles to negoreto giaria sararuko gauga senate makovagia wira uria bunge inegeretwo ni katibe wa kuruta kogo senate turabe tumingate asa don't quote me duka quote Ndenda njuge ati tutina guquote ni nduga quote ndikwenda haro na kinywe ni senator kiugaga warugurwe ni warauga nyingatu ni kira ndirenda ni kuga atiriri functions iria devolved ikanegero thini wa counties ta horo wa ugima wa mwiri uhoro wa ngirigaca uhoro wa mai uhoro wa githomo gia polytechnic no uhoro wa ECD no uhoro wa maundu ma cultural and uria andu maikimauta diversity watu kota guikarania ri role ya senate ya gwika oversight ile wiri ni uriku no nditocia gutikaga bunge nayo ya county kagiate itio ira oversight governor county now the role of the senator wa bere ni uhoro wa gukorwo makigaira county sibesha kindu itagwo revenue division bill makaiguithania Laikipia county ni kuhe equalization fund ikuhe mbeca cigana atia marutite mbia cigana atia and another level ya gukorwo magikatia magithurima kindu gitagwo county government no ngauga akorwo gwiciagago mutigaciarie haraihu thiururuka hau uma ni gukorwo ki understand ni kututore na kindu gigwitwo defined roles and I was in a country called New Zealand a few months ago na makawago mena parliament ihana the presidential system ta guku Kenya kuria tuli na ni mascrapire nyumba itagwo ya senate ya scrap ito ntondu akindu gigwitwo duplication of roles yes. na ne kuga ati existence ya bugeo maya go mbeca ciao independent tithito keo bilioni citu akone bilioni 10 kurugamia bugeo ya taifa na makanengerwa yao indi na thina na nyo senate ni mutikanjaruke mutigana nani by the trona kuria tuguthie tukieheragia no ni tukieheragia o haria turethia kiria ndirenda kuga ni ati governors ni makoretwo magitwo thiini wa senate gucokia ciuria makaga guthie ni marega guthie nangi magathie no ndure undakaragia muno ri ta ujikaraga kamiti ya migunda bunge ya bururi hindi ria Sozuri ndamwira ukaunjokerie unjire mugunda wa kwa burikane wa jeshi kana wa ikaria Laikipia ndangioneka gucokia ciuria to ni atengerire senate kamiti ya migunda twina kamiti ihana-ine National Assembly duplication koguo MCS rwira ao mena PS no gutura maumaga giikaro kia bunge magathi giikaro gia senate makauma senate ucio riria macokia the same note magoka makarehe thiini wa bunge ya bururi na ungirora uhoro wa bills ona ite iratika rectified maga thiini wa bunge ya bururi gatoroke thiini wa bunge ya senate ndetikania na inywe that moving forward not mwaka wa kanana nitukubata gukorwo tukirora do we really need by kamo parliament iratuhe National Assembly na Senate no I strongly insist thirikari cia matura na kanjo ire twa nacio igitwo county assemblies no nginya ikorwo irikuo nigetha tuote gutora huduma kule mashinani rugamira hau ni tone ndenda tukeririe undu wa Laikipia urorio muno haha undu wegi security no tukiariria tukiariria atumia tondu atumia makinyete handu makagia na kaundu karia getagwo woiye hei giti giki hei kiria kingi njiguira tha haha Kevin akauga hai Kimuri ni kwanza ndona bata wa giti kiu
Nakuru County, for instance, twina kakimugweta Madam Lisa Chelule kuma twathura ndire da muigua na tutire twamuona musara mariaga wa toho wangangane kama watu wengine wapewe viti, otherwise hale nie gitikia women rep is a throw niguo rauga ni Kevin. We don't need them. There are more women voters and they should convince us to vote for them. No mutumia. We don't need them. There are more women voters and they should convince us to vote for them as MPs. Riu mahana mahwa niguo rauga. Oyo ginaki akauga atiriri ati hello, Michael and Derito and Honorable Kate and our guests. Political parties are the ones that frustrate women. I was among who applied for nominations when nominations were out there. So many undeserving nominated people. We were told to pay political parties tribunal so that our case can be heard. When the time came for the cases to be heard, they said they are not going to hear any of these cases. Vetting is not a solution. We have Honorable Warugoro who was nominated and she's doing a great job. Those who are supposed to be nominated are the best women in the ballot number 1 and 2. Etagwa waithira kuma kuria tall. Ati atumia wa mbere inywe ni nywe muhuraga ari angi. Mutumia akithie kumia kiongo pa kaya mutumia tena mutumia. Mukauga utigana nake ni muhiku. Ena ciana no anyita ati mendo kudangania ati maundu ma toho muno ndukiariria atumia o kimene atiriri aiko ni murenda itiri thi mugangane ta ndori angi wapera goba kuga atiriri ni mindset ni hakiri you know micirire uria wito are twari naguo ri uro hakiri-ini itu ati mutumia ni wahare riko-ini mutumia ni wagwika tumaundu twa mucie ndagirwo kurugama gite ndagirwo kurugamirira kwanza ndagirwo kuongoza athuri agirwo ikare mucie mutumia arugama hando kwaria athuri matikwenda guthikiriria ni mutumia agirwo gukorwo mucie na ona anjia kurugama ikajia kuria kana ena qualifications icio ciake mucie angikonda kire family agatuika ndagitongoria maundu ta mau no ngauga atiriri kwi kuria kungi kuingi mabururi maingi maria developed already ni metikirite already ati mutumia guthoma na muthuri athome mekunyita undu umwe na in any case mutumia hota gwika things even better ukira muthuri ni twambe twitikie ithu enyewe ati nie no nugame ndita mutumia na ndute wira na mutumia mwenzangu ri anjitikie ati nie no nugamirirwo niwe na undutire wira toreria muthuri arithi kwaria haria ati njigwe ni kumuthikiriria toreria muthuri aria haria ati anjariririe maundu makwa in any event kwesirie mundu niwe amenyaga mathina make mutumia niwe oe mathina ma mutumia for instance uhoro wa sanitary towels ugakora muthuri riria maundu ta mau marahitokio bunge we ona ucio ndorari hakiri-ini yake it's something new but a woman has been thinking of this ever since they were in their adolescence kuma aromunini ni esiragia uhoro uyu na riu aroka guteithiriria mutumia uria haria kianda muiritu kana kairitu karia ke haria kianda riu twambe twitikie ati ithuĩ ta atumia no turwanirire inywe mwambe mwitikie no twitikie twambe tweherie uhoro uria wa gitene ati twagirwo guikara riko-ini na athuri onao matwitikie ati no tumarugamirire no gwituka ati arumeri nio matumagira atumia guconora aria tugakora ati arume mena interest muno na gitikia wa ruguru eni na tio mararugama women rep no interest ya arume aria kwa mararugama ku mena bata muno na gitikio kari aruma ni muno makoma ri arume at the same time matikwenda ati gutwike ono kwa mutumia ni abararari ndakwendwa barare muno ati akinya handu muona ni ta omia kiongo gutwika ni omia kiongo ya rarahea ya ndaraigua erwe riu matiendaga kinya hau riu nikio ona riria wi mucie ni urenda muthuri ni arenda mutumia wake agicagura na haria ndekwenda acagure ta ruguru kana ni tondu ringi ena views nene katukigena menene ekwenda uria muhoreri mukiru haria utararia muno ndometie kiongo cio no tuiguane nake uguo niguo ati mundu wikinyete well gite gioteti-ri twarirugia tugaga ateti gutiri hindi ugathurwo ri muteti uhorerete ugakira uguo tondu process ya tuthia tukihoya kura ni process iruo ruingi muno
wetetagira ukaremwa ni gwetetera riu kera mathani ndumira na ikamathete tuma Mikaeli na gutiri hinde bunge na nie ni ngoretwo ngiuga ngauga wega akogwe kindu nie ndingianduma kuri andu metagwa NASA coalition ni atirora nginya atimia wara makome nominated na atimia wale athure they are the best of the best from their constituencies atimia acio akina Professor Jacqueline Odul twinake bungira ni nominated arugama kwali oguo wonaga one Amos wako no wali kuendelea katiba ya tukagio now the difference between them and us ni ati oni makumetie ni makumetie muno githomo na Raila ni endete kuhe andu kindu gitagwo exposure makiria exposure atimia ndinauga Jubilee tutierwo na ndahiro exposure ndire no kiria ndirauga ni atiriri ni platform todo kaige ni uguthi ukore andu aria ingi tu nominataga especially in our parastatus kuna ku ukoraga namba ya atimia wona metio kuma masters ugakora atimia ringi ni manyia na aria marikuo atuaga anegiro gitigwo na gutika cai kuingira tondu arirowe ni wiro ngi warutire nigetha qualify kunegero gitikiri and that's what he is saying ali horo wa mindset tumetaka stereotyping ile koretwo gituthumbura na nie fatithitio ngafatithio to raja na mfatithania fatithirie Jesu ati nie waruguru maitu ala ikipia gutiri hinde getikira uria ndimwiraga kuria muci Masobaya Tobias na Sanibarat kuhujagiria kujiraga wori mutumia ukawa gaikara thio tuhoe rutha uthire wodi gwika atia na ndona hoya rutha nduneka atia let us believe ourselves as women hinyora tuhetwo wa mbere ni kirikaniro na katiba tondu Biblia ndiaugire you can do all things ikiuga only men can do all things through Christ who strengthens us yaugire all of us can do everything amen ona ngenda koro government rep rugava no charity katiba etwo men rep dirito ayora no togitiri ha tucokie like ipia niki atia kurathi na mbere niki turona kore gitu tikwega the tensions are very high makiria mama tharu turathi 48 kure wa Gwashol Moran andu matiri marakoma ona kuruga matirugaga ni makorirwo ni itoi mithenya iri mithiru makiyo mahio dha idhano riwarisha ruku makiria ma mifugo 100 ikabebwa na itoi ciokire mekirite na itoi cia fokoti tu ni ndie ithanjaragia kila kigoro yakwa ni pogoti ekuite mishiga na igikira nguo cia marangaranga matwikira majeshi makihura rithathire na makio mifugo na ikapotea ku Oromorani ni era ikipia Oromorani ndumatikiriganite na Barigo kuria kwa mubunge ni west kana ni east kana ni north that is Laikipia West guku kwa Mariro gwa Patrick Mariro na Laikipia West ungimirora niwe kwiriria maya trangero igwa ndiritwa murithia kwariria horo kaingi uria ararehitwo ya thayo now Olmoran ward wa maitora ria thufiri kundu gwitwo wa Ngwaci Matweku Rufere iyo yatwikire riu ku niko Kismayo ni kwaro ihuranagirwo now how do important gwenda kuga when ukikura gwitu migunda ni minene na tumutumia murata yako aitagwo Kukigalman mwene Laikipia ranching na mugunda ucio wirikaga wi makiria ma 10,000 hectares mugunda wa mundu umwe na riu ito ici ciumaga ciauma cia mahiu ikaingira githaka na ni mugunda wa mundu na ndugithiwire mundu gikatiba private land umwire rengaga miti na bushes icio clear ciothe nigetha tugie na waragani na guti ndungiotekeka twote kuiga a public permanent police post thini wa nyumba muci wa mundu kana mugunda wa mundu tukaga barabara tukaga njira na borithi kaga gwa kuingira wona maingira Suguta Valley kuria Kianda ngombe cianyu cia thini cia thi na mburi ni cia thi as we talk borithi ona no makorwo ni kuingira githaka kiu na maingira ri kibaro kuma ria twari na rugano rwa hindi twahurwo wega Laikipia tukiragwo ngombe ni cioragwo kibaro tha ici nginyagia matiangi ugewe mwenyewe kiingire githaka guti hindi kingira githaka tondu county commissioner ndai na hinya gukwa kiga wiro cio ruto ngari je twina cio cia borithi Land Cruiser kuingira thini wa kundu gutari na barabara gutihuritwo nginya kugradwo gutiikitwo ni mugunda wene mundu ucio agithi igoti-ini aetie kutonda tondu wa trespassing ni amurugame na gucio niguo thina wa andu itu marathira through no ni undu uria urandakaria na muthenya ira nturekire press conference na Senator Kinyua ni ndirauga gutire hindi ngarunga mangane mundu gwitwo Matiangi ati ni aruta wira mwega gutire wira mwega aruta kwa githina kuria kungi Laikipia guti undu areka na ndauga uguo mbere ya Ngai tondu ndikamemde gukuti kwa TV-ini ni tukwenda atwire mundu gwitwo William Kamket mubunge wa Tiati
turiganĩtie nake Baringo kuria matinda magĩtwinĩra magĩtwĩra atĩ Baringo senator nĩ arũgama gĩtĩ gĩa president atwĩre akorwo nĩ presidential candidate aremetwo nĩkĩ kwamba kũiga thayũ na andũ arĩa mariganĩtie nao na aremetwo nĩkĩ gũkorwo Matiang'i gũkorwo bring to book mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Tiaty Kamket tondũ Kamket muthenya wa iyo arũgamire West Pokot marũrũganĩte kĩũngano gĩa Pokot akiuga gũgũkorwo kwĩna anarchy angĩkorwo ithuĩ andũ a Laikipia tũtikwenda kũiga thayũ Laikipia ithuĩ tũtirĩ mĩcinga tutithiaga kuiya nĩ kũiywo twĩyagwo na rĩu andũ arĩa maratũiya mũmbunge waratwĩra tũcarie thayũ twaremwo gũkũ kũrĩ anarchy gũkorwo gwĩtangwo thakame nĩ waritie na senator Gideon Moi ndakinyĩrĩkaga nĩ presidential candidate maratia na Kinyua arĩirio nĩ governor Ndĩtũ Mũrĩithi akarĩrio nĩ senator Kinyura marĩ nake thĩinĩ wa bunge na tũkamarĩria through an initiative ĩrĩa recognized nĩ thirikari ĩtagwo Amaya Triangle Gideon Moi okĩte mũcemanio wa Amaya Triangle ũmwe ndarĩ acoka kũ rĩu tũrakĩmwĩra atĩrĩrĩ ũngĩigua tũgwitũ gĩkoga rĩu njigua kũrĩa Laikipia makiuga ũmenye kũrĩ na mwene na nĩkĩo ithuĩ ũkuona Gideon Moi onerwo nĩ presidential candidate ithuĩ nĩtwĩti presidential material tondũ presidential material wambaga ũgacarĩria andũ amũriganĩtie nao thayũ ũkamenya ũkauga charity begins at home nĩgetha gũkwa kũrĩ na thayũ ndauga ũguo na ruo nĩ tondũ arĩrĩ Michael Njenga NPRs na KPRs nĩ ciaheanirwo Laikipia and even across pastoralist communities mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ ndaheirwo KPR maugaga Mũgĩkũyũ ndarabatara ithuĩ tũbatie rungu na ginya mũcare tutihana ikamba tutire ginya gwikia mĩcare tutiũĩ koguo nĩ ũgũkora atĩ ginya mĩcinga ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ĩrauma moko-inĩ ma andũ arĩa mahetwo license nĩ thirikari gũkua ĩkahũthĩrwo nĩ itoi gũka kũmaterrorize and you know what mathaa 24 matanathira andũ aitũ marakorwo rĩngĩ marakua ngima na thufuria na marakua ngũkũ na mbũri iratigarĩte Temathia na ifu ya thamos makinywa acha. Mathia makinywa acha ina ndoe thogora thamos na rikia kamerigithia thito na ndoe ni uthira ucio ungi. Ndaguo gwo ni tondu wa riri. Nie ni gwenda na ihoya riakwa na ginya ira kiria ndamikire very clear in my statement to the president and my petition to the president ni ati a direct mundu gwitwa friend Matiang'i tumutai twamona Laikipia. Ndi mona agithie mautera gwa ni gucaria thayo no Laikipia ndokaga. A direct gwikwo dawn to dusk curfew na gwikwo discernment ya ndura mari na miciga na tuheo permanent police stations na gari cia borithi na county commissioner ekirwo hinyani atige kuingirirwo tondu Matiang'i agikauma Nairobi ingire ndege icio ciake oke Laikipia agakora andu ni maninirwo ru no ukire oke atikio kama ni undu ucio turi hamwe Laikipia na ni njui i vita itaisha na kwa fatara maandamano ni ni ngumutongoria iko gutie rugenge Matiang'i arigwa tukwandamana nginya ukure gwa katuge hatigakinye hau ni turahoya ati ni koigwikana nwaria na tukahoya ati ni koigwikana ati waihura ni wonekana wa makio ni kid turikiri hau kaya tongoria Laikipia mari guoya Mũgĩkũyũ eragwo nĩ arĩ guoya na wewe tukwenda gucira tumenya twatwikire general kiguoya wale mau kirema rĩu twatwikire iguoya tumana wakiri Irene Chege na mheshimiwa Kate wa Rũgũrũ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ acio magĩraga mahiũ rĩ mere magĩre Nyĩrĩ magerie nĩ moke mwere moke Nyĩrĩ no tuna mwĩhoko nĩ ũkĩria na president na deputy hamwe no gwagweta Amaya Triangle kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa matũra macio manyu turikie muthenya wa rũciũ nĩ twakorwo tũkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ ũndũire na muthenya wa rũciũ twakorwo tũkĩũrania ũndũ wĩgiĩ Mũgĩkũyũ na Ngai wake Mũgĩkũyũ na Ngai wake Mũgĩkũyũ na Ngai wake Kwame nĩ agoka hihi atoinire Mĩrĩ nĩ agatwĩra kana Kwame noke aine o hanini o hanini thank you very much twakinyiria hau andu a Nyĩrĩ muthenya wa ira maratwandĩkĩire mũno tukauga asante sana na marauga njĩre ndĩritũ atĩ ũguo kwerwo nĩguo makoretwo magĩciria noguo makoretwo magĩciria nĩguo kũreria tukĩrĩkia tukauga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkana heo mbũri ũkore ohetwo mũtĩ-inĩ ndukanjĩrĩrie na kamũkwa gĩtagwo Michael Njenga gogo mũtindie thayũ atĩ mĩambĩrĩrie na kĩnuku ya ikere mũtindie thayũ mũngĩrwo rĩmwe gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.